Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Thaburi 5:3 ĩkuuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, Tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, Tũrĩtooragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wanacihanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. Mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ah, Ngai witũ akũrathime mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ akũririkane mũno na akũhotanĩre, na nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na ũtorania wa Ngai witũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na nĩgetha tũtungatĩre Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Na nĩ njũĩ wĩna thayũ mũingĩ wa Ngai, na gĩkeno kĩa Ngai, na wĩhokeku wa Ngai. Reke tũhoe. Twakũgoca rũcinĩ rũrũ, twakwambararia rũcinĩ rũrũ, twagũtũgĩria rũcinĩ rũrũ, twakwĩnyihĩria mũno we Ngai witũ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Rafa, Jehova Shama, marĩtwa mothe marĩa wĩtagwo nĩ thutha wa igongona kũgacĩra na kũrĩamũkĩra. Wĩ Ngai mũhotani witũ na wĩ Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya gatũrũme. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Theria mwĩrĩ ũyũ wakwa na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Nĩyo ndahoya ũtherie nayo. Ndahoya ũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme. Ndahoya ũtherie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya gatũrũme. Ĩkĩra ũira thĩinĩ witũ nĩgetha tũũrute na tũnua twitũ, tuge wĩ Ngai mwega nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo na mbara iria ũtũrũĩrĩire. Nĩ ũtũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũtũhete thauti na mũgambo kũhota kuga Jesu nĩ Mwathani. Nĩ twĩtĩkĩtie wĩ mũrũ wa Ngai ithuĩ, nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũhotanĩte thĩ ĩno yothe na ũgatũgĩrĩka mũno matu-inĩ. Nĩ tũmenyete ũikarĩte wega guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, guoko-inĩ kwa Ngai Ithe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtũgĩria mũno we Ngai mũthamaki wa thamaki, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũnene wa nene, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ mothe. Wĩ Ngai witũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ, wĩtĩkĩre tũgĩe karĩko atĩ nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũmenyerera na nĩ ũgũtũtongoria. Tũtiĩhota gũtwarana ũtarĩ hamwe na ithuĩ na tũtarĩ karĩko. Nĩ ndakwambararia mũno ngĩtĩkia we nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno ngĩmenya we nĩwe ũtugi witũ na nĩwe riri witũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkenagia nĩ tondũ wĩ mũhuro wa riũa, no ndakũhoya ũtũthambie na ũtũtherie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha na mũrĩithi ũrĩ riri na mũrĩithi ũrĩ thayũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe thayũ wa ngoro, nĩ thengiũ nĩ gũtũma tumĩranie ngoro nawe. Na nĩwe ugĩte rũũru-inĩ rwaku nĩ ũkahe ng'ondu ciaku arĩithi arĩa mariumĩranagia ngoro nao. Nĩ thengiũ nĩ kũhe rũũru rũrũ na ũgatũma tumĩranie ngoro naruo. Rĩtwa rĩa Jesu rĩrothamaka mũtũrĩre-inĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe twĩrirĩirie gũtwarana nawe, we nĩwe twĩrirĩirie kumagarania hamwe nawe. We nĩwe twĩrirĩirie ũtũgitĩre na ũtũhũthĩrie mũikarĩre na mumagarĩre na mũtũrĩre. We nĩwe twetereire ũtũnyite guoko arĩ we, nĩ tondũ we nĩwe twĩhokete ũrĩ mũrĩithi witũ. We nĩwe ũnyitĩte mũthĩgi wa ũrĩithi, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ ruo rwa rũũru. We nĩwe ũĩ ruo rwa rũũru rũrĩa ũrĩithagia, tondũ nĩruo ũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega twakwambararia na twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũrĩ hinya tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtheru tawe. Twanĩrĩra twoiga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Gũtirĩ ũmenyereri ũngĩ ũngĩoneka handũ hangĩ tiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ithuĩ tũkũhoyaga tondũ nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ ũcokagia mahoya maitũ na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ ũtwaranaga na ithuĩ na nĩ ũtũhingagĩria mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Wĩ Ngai ti itherũ. Ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wendo nĩ wanyu mũtũraga mwendanĩte. Tũhe wendo wa ngoro ona meciria mega gatagatĩ-inĩ ka rũru rũrũ, nĩgetha twendane na twĩciranie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Hinya wa gũtorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Ndetia ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetia kũmenyererwo nĩwe na gũtigithũkanio na mĩtino yothe ya barabara na maũru mothe ma ndaimono. Ikuũ ciothe iharagĩrĩrio kucimu nĩgetha inine kanitha waku. Twĩtigithũkanĩtie nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Setup yothe ya ndaimono nĩ tũharaganĩtie mĩtego yothe ya Caitani na tũgokĩrĩra wĩra wothe wa ũrĩa mũũru. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, we Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, makiumagara na makĩhũndũka, ĩtĩkĩra mũgĩe karĩko nao, atĩ nĩ ũkũmamenyerera, nĩ ũkũmagitĩra, nĩ ũkũmahũndũra na thayũ, na nĩ ũkũreka moimagare na thayũ. Nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete, nĩwe Ngai ũrĩa twambararagia, nĩwe Ngai ũrĩa tũtũgagĩria, nĩwe Ngai ũrĩa twĩnyihagĩria. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa igũrũ. Nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũũra ho tene na tene. Nĩ wĩtigĩrĩtwo gũkũ thĩ guothe na ũgetigĩrwo matu-inĩ, no ũkaru waku nĩ mũnene ma Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya thayũ kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndahoya twĩtĩkĩrĩke kiugo-inĩ gĩaku na twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũiguĩrĩre tha. Reke twĩtĩkĩrĩke ũtungata-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ waku. Reke twĩtĩkĩrĩke rĩera-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩaku. Jehova, tũgĩe karĩko nawe nĩgetha ũtuĩke Ngai mũtirima witũ. We wĩ Ngai mũrĩithi witũ. We wĩ Ngai mwene thayũ na Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesu kĩgongona gĩa ũtheru. We ũtũũraga muoyo nĩ woimire kaburi-inĩ na rĩu ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa thoguo. Ũikarĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ. Ũikarĩte ũthamaki-inĩ Ngai kĩgongona kĩa ma gũtarĩ ũthamaki ũngĩringithanio naguo mũhuro ũyũ wa riũa. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona kĩa ma. Ĩtĩkĩria meciria maitũ o gũgwĩciria tu. Ĩtĩkĩria ngoro citũ o ithugunde maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we. Ĩtĩkĩria mĩĩrĩ ĩno itũ ĩthere na ũmĩtue hekarũ yaku kũna. Na nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ti itherũ nĩ twĩkaga maũndũ matangĩgũtĩithia, nĩ twĩkaga maũndũ matangĩkũgocithia, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia kana mawaganu nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩ thengiũ nĩ wendo ũrĩa ũtũhete wa kumĩrania ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Reke ũhoro wa ma wonekane na ũtheru wa ma wonekane. Thayũ nĩ waku Jesu kĩgongona gĩtheru, hinya nĩ waku mũrĩithi mwega. Ũtorania nĩ waku we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia mũno. Nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ twagũtũgĩria, nĩ twagũtũgĩria, twagũtũgĩria biũ Jesu mũthamaki wa athamaki. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nĩ hinya waku ũyũ, nĩ hinya waku, nĩ hinya waku, nĩ hinya waku Ngai. Nĩ tũgũkũigua, nĩ tũgũgwathĩkĩra mũno, na nĩ tũgũkumia rĩtwa rĩaku rĩrĩ itheru na rĩtwa rĩ hinya. Rĩgwetagwo ndaimono ikainaina, rĩgwetagwo athamaki a thĩ makainaina na amena Kristo othe makainaina. Nĩkĩo ndagweta rĩtwa rĩrĩ ndaiga nĩ itheru, nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya ũtũtongorie. Ririkana nĩ twagũcokeria ngatho na ũciamũkĩre. Ririkana arĩa othe marwarĩte na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Ririkana arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa ndwari. Wĩ ũhonanagia mahonie. Ririkana athuri aya marwarĩte ngoro na makaga mwĩhoko. Ririkana atumia aya marwarĩte ngoro na makaga mwĩhoko. Mahonie Ngai na ũmahe mwĩhoko thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao. Nĩ kũrĩ makuĩte ngoro nĩ tondũ wa ciana ciao. Nĩ kũrĩ marwarĩte mĩrimũ ya meciria nĩ tondũ wa ciana ciao. Jehova mũigua tha maiguĩrĩre tha. Mathare ũgwati-inĩ wa kwĩruta muoyo mũtũũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũũra. Mahonokie we Ngai ũhonokanagia. Ririkana arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na makomete mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Honania Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarekereria hinya wa kũhonania itanda-inĩ ciothe cia thibitarĩ. Arĩa othe marathondeka arwaru na arĩa maramamenyerera, o kũrĩa makomete marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. Ndaria wĩhokeku wa Ngai. Ndaria thayũ wa Ngai. Ndaria gĩkeno kĩa Ngai. Ngĩtĩkia andũ aya nĩ aku na nĩ ũkũmahonia. We ũiguaga tha, maiguĩrĩre tha. Twaingĩra thibitarĩ iria ciothe tũĩ na iria tũtoĩ, iria itũrigicĩirie na iria ciĩ kũraihu, iria irĩ bũrũri wa Kenya na iria irĩ mabũrũri ma na nja, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane, maririkane no matoranĩrie Ngai wa igũrũ. Matoranĩrie we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki wa athamaki. Honania we wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũtũma mĩrimũ ĩthire. Jesu kĩgongona kĩa ma gĩa kũhonania. Jesu ndagĩtarĩ ũtarĩ itherũ, Ũyũ wohanagia na akohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndarĩria mĩrimũ ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩĩtĩte marĩtwa ma goro mũno makĩiguĩka, no nĩ ndatigithũkania andũ aku na mĩrimũ ĩno yothe ya kuma kusimu. Ngai tũhonie no tũtharĩre andũ aitũ. Tũtũmĩre araika me mĩtũkĩ na araika marĩ ihenya na araika marĩ hinya. Jehova, matũthare ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, o na itarĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. O na itakinyanĩrĩtie ithimi, nĩ ndakũinamĩrĩra na ndoiga we wĩ Ngai. Ndoiga we wĩ Ngai. Ndoiga we nĩ ũrĩ ũhoti, ndoiga we wĩ Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Andũ aya aku makiumagara na makĩhũndũka, ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrĩithi wao, ĩtĩkĩra gũtuĩka mwĩhoko wao, ĩtĩkĩra gũtuĩka hinya wao. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka, ti itherũ we nĩwe twĩhokete. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka, ti itherũ we nĩwe hinya witũ. Tũkiumagara na tũkĩhũndũka, ti itherũ we nĩwe tũrũthĩrĩirie. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra maciaro ma nda citũ tha. Iguĩrĩra ciana cia mĩthirimo itũ tha, tondũ wĩ Ngai. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtirĩ na ũũgĩ kana ũmenyo, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, ũũgĩ nĩ ũkuonekana. Ũrutani ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũkuonekana. Jehova, mũtaũkĩre wa maũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũkuonekana. Twĩhokete ithuĩ gũthomithio nĩ roho mũtheru wa Ngai. Twĩhokete ithuĩ gũthomithio nĩ hinya wa Ngai. Tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie. Tũtingĩnyita ũndũ ũtatũmĩte tũnyite. Tũtingĩhota kwaria ũtatũhete hinya wa kwaria. Roho mũtheru wa Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno. We mũrutani witũ, mũrutani wa ma, mũrutani ũrĩ kĩhoto. Wathirwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akiuga we nĩwe mũtũteithia. Tũteithie no tũhe ũũgĩ wa maandĩko. Tũteithie no tũhe ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ithe. No tũhe ũhoro ũyũ wa gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai. Jehova, we wĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gitũ nawe. Nĩ twĩharĩirie gũgĩtaũkwo mũno na gũgĩkĩmenya mũno, nĩgetha tũtikahĩnge andũ aku arĩa akũrũ na arĩa ethĩ ona arĩa anyinyi. Tũhote kwaria mũgambo waku tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ, nĩ thengiũ, nĩ thengiũ. Nĩ wega Ngai. Wĩra wa moko maitũ wĩ moko-inĩ maku. Maũndũ mothe maitũ me moko-inĩ maku. Nĩwe twehokera rũgendo rũrũ. Nĩwe twehokera thabarĩ ĩno. Nĩwe twehokera ũtungata ũyũ. Nĩwe twehokera kiugo gĩkĩ. Ũtũthomithie na ũtũhe kũnyita mũno na gũtaũkwo mũno. Na weherie itherũ na weherie ũhinga thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ we ndũrĩ itherũ. Wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Wĩ Ngai ũninanaga. Wĩ Ngai wambararanagia. Wĩ Ngai ũrutaga thĩni rũkũngũ-inĩ ũkamaiga metha-inĩ ĩmwe na nene. Wĩ Ngai ũnyitithanagia cionje na thamaki. Wĩ Ngai ũnyitithanagia arĩa ahũthũ na arĩa marĩ hinya. Ti itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũrũaga mbara citũ na agatũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndeiga harĩ we mũrĩithi mwega, ndĩrirĩirie mũno tũtwarane hamwe nawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ingwekirie gũthira ya roho gũthaithana, narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha ona maithori. Njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro cia arĩa atheru, roho akirie kwambata. Rabiro, Rathimo rũngaru wa ngoro cia arĩa atheru, Roho akirie kwambata. Haleluya. Ngai witũ amũrathime na mũgĩe na hinya na ũtorania wa Ngai. Ndagwĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Ndarĩria mũtũrĩre waku, mũikarĩre waku, mumagarĩre waku na mũhũndũkĩre waku, ũkorwo ũgĩtwarana hamwe na Ngai na ũkĩrĩithio nĩ Ngai. Ke Ngai witũ atũrĩithie na atũmenyerere na etĩkĩre gũtuĩka mũtirima witũ, etĩkĩre gũtuĩka mũthĩgi witũ wa ũhotani na wa gũtũma tũkinyanĩre na tũgacĩre maũndũ-inĩ marĩa twĩriragĩria. Ngai arotũhotanĩra mũno, Ngai arotũririkana mũno, na Ngai ũyũ agacĩrithie mĩtũrĩre itũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi wonaga Ngai arokĩrathima. Ngwĩciragia ũhoro wa gũtherema kũrĩa mũndũ atheremagio nĩ Ngai. Jesu aheanire ngerekano ya kahĩndĩ ga karatarĩ, kabegũ kanini mũno, na nĩ gaciaraga mĩtĩ ĩmwe ĩrĩa mĩnene mũno, na nyoni cia rĩera-inĩ igathiĩ gwaka itara ho na gwĩtũria ho. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũtũũro-inĩ waku ũrogĩa na wĩtĩkio wa kĩrĩa kĩnyinyi wonaga nĩ kahĩndĩ ga karatarĩ, nĩ gegũtherema, nĩ gegũciara mũtĩ mũnene, na itũũra na bũrũri nĩ megwaka ho. Andũ anyu nĩ megwaka mũtĩ-inĩ ũcio. Andũ anyu nĩ mekwĩhocia kĩruru-inĩ kĩu. Ti kabegũ kanene karabatarania, no kahĩndĩ ga karatarĩ nĩ kanyamũ kanini mũno. Jesu witũ akĩaria na akiuga, na kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria na gĩkiuga. Na rĩrĩa Ngai witũ ekũheaga revelation ya kahĩndĩ kau, nĩ nguonaga andũ manaira na mananyarara tũbegũ kana tũhĩndĩ tũrĩa monaga. Wanaira tũbeca kehũthĩre, andũ aingĩ ona matwĩtaga tũthendi, tũthendi tũrĩa wonaga. Ũngĩira mbegũ ndĩngĩtherema, ũngĩira mbegũ nĩ ĩkuagĩra tĩri-inĩ. Ndũkanae kũira kana kũnyarara mbegũ ona ĩmwe, ona ĩnyinyi atĩa. Nĩ ĩkũraga, nĩ ĩgimaraga, na ĩgatuĩka mũtĩ wa kwĩgitio kĩruru nĩ kĩrĩndĩ kĩa Ngai na gwakwo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ. Ndũkanaire kĩrĩa gĩothe kĩhĩtũkagĩra moko-inĩ maku, ndũkanaire kĩrĩa gĩothe wonaga. Ndeciria mũno na ndambararia ũhoro ũcio na kũrĩ Ngai mũno. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 11 na ndagĩka 38 kana ĩtigĩtie ndagĩka 22 thinacara. Na nĩ njũĩ onawe kũu kwanyu no mathaa o ta maya, na kũngĩ nĩ mathaa matiganĩte, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũthiĩ na mbere harĩa tũgũkinyĩtie repeat, na tũthiĩ na mbere harĩa tũgũkinyĩtie mahoya marĩa twekagĩrĩrwo nginya thaa 11:30, kuma thaa 11 nginya thaa 11:30, ĩkoragwo arĩ session tu o ya mahoya, na tũkera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ, na ngakenio nĩ hinya na ũtugi wa Ngai, na ngakenio nĩ thayũ wa Ngai, na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ wa tha ciake. Nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Jeremia, na nĩ ndathikĩrĩria ndaigua tũkwaragia ũhoro wa kahĩndĩ ga karatarĩ, na ngũkorĩte ngĩciragia ũhoro wa wĩtĩkio, na ngona wĩtĩkio nĩ ũthararĩte. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa watwĩtire, na Ngai ũrĩa ũtũthurĩte, na Ngai ũrĩa ũtwamũrĩte, na tũtigũthangania atĩ Ngai nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ Ngai, nĩ thengiũ tĩkĩria gũkorwo twĩho, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ Ngai witũ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ndahoya Ngai ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, nĩ ndahoya Ngai ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha, na ũtũiguĩrĩre tha tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũtigaine mũthamaki wa thamaki gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩhoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa, tondũ ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ, Ngai mũtheru, Ngai mũigua tha nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩkĩo twahoya gũthambio na gũtherio na thakame theru ya gatũrũme, nĩkĩo twahoya gũthambio na gũtherio na mwaki wa Roho Mũtheru, na twahoya gũthambio na gũtherio na tũiguĩrĩrwo tha nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha. Nĩ thengiũ rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ndanengerana andũ arĩa marĩ na ruo rwa ngoro moko-inĩ maku, arĩa mena ruo rwa meciria, arĩa mena meciria maratangĩka, ndamanengerana moko-inĩ maku. Mamenyithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kiugo gĩaku kiugaga matigatangĩke ngoro, angĩkorwo nĩ Ngai wa igũrũ mehokete. Jehova, tũteithie kwaga gũtangĩka, tũteithie kwaga gũtarania, tũteithie kũiganĩra nĩ tondũ wa ũnene waku, na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mawĩra marĩa andũ aku marutaga, ndaria kĩrathimo kũrĩ biacara cia andũ aku, ndaria ũgitĩri mwega kũrĩ andũ aku Mwathani arĩa ũthurĩte na ũkaamũra, na ngetĩkia wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na ngetĩkia hinya na ũnene waku nĩ mũingĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. We Ngai nĩwe twĩhokete na nĩwe twambararagia, na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtigũtukania Ngai iria tũtoĩ, ithuĩ tũkwaria ũhoro wa Ngai ũyũ tũĩ, Jehova mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tumbũrĩte gũkũ mũhuro wa riũa. Jehova Ngai, thondekera kĩgongona gĩkĩ, Theria kĩgongona gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩthima gĩa kũnyuĩrwo nĩ andũ aingĩ arĩa matariĩ ta mbũri itururĩte igĩcaria mũrĩithi. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Nĩ tondũ mĩhianano nĩ yambararĩte mũno, no kiugo gĩaku kĩrĩ na hinya, kiugo gĩaku kĩrĩ na ũhoti, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ kuohora, nĩ kĩrĩ gũkũũra, kiugo gĩaku nĩ kĩrĩ gũtigithũkania na ũru wothe wa Caitani. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũhoi wothe wa mĩhianano, tũtigithũkanie na ahoi othe a mĩhianano, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na nĩ a thunagogi ya Caitani, tũtigithũkanie nao. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, we Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra, mahinda ma ũgwati, mahinda ma mũtino. Ngĩmenyaga kanitha waku wĩ moko-inĩ maku. Kanitha waku ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kanitha waku wĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri ũrĩa ũngitagĩra naguo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhitha Ngai. Ndagũthaitha ndũkanareke rũirigo rũrĩa ũtwĩkĩrĩire runangwo nĩ thũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge, Amen, Amen, Amen. Yaku ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ya mũthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka kĩerĩirwo andũ a mĩhĩrĩga 12. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Waigua ũhoro menyerera ũyũ wa kwaria, tiga kũrakara narua ndũkae kwĩhia. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima ĩiyũire nduma. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki, nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Ũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa Ngai na ndũkaneire na ndũkanetharaũ, na kũrĩ ũndũ ũrĩa mũndũ akoragwo etereire ũkaga kũhinga. Ti kuga Ngai witũ nĩ agũthũire, na ti kuga Ngai witũ nĩ ariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩ arareka maũndũ ma andũ ake makahinga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya, nĩ tondũ wa ũhotani, na ndiũĩ kana nĩ ũramenya ũrigicĩirio nĩ thũ, ũrigicĩirio nĩ oragani, ũrigicĩirio nĩ andũ matarakwendera maũndũ mega, ona mũciaranĩirwo nao, ona mũrutaga wĩra nao, ona mũigĩte biacara nao. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩhoka Ngai, nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtigĩra Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai ekũndeithagia ũhoro wa ũrĩa mĩciĩ ona yanatigĩrwo kĩrumi gũkũ gũtikanaingĩre mũhoi wa mĩhianano, mũtikanaingĩrie mĩhianano gũkũ gwakwa. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manerwo maũndũ ta macio, na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno manaigua mĩario ta ĩyo kuma tũnua-inĩ twa aciari. No ona kwĩna mũgambo ũcio, Ngai ekũndeithagia mĩgambo ya aciari nĩ yanyararirwo, mĩgambo ya aciari nĩ yairirwo, tondũ aciari aingĩ aitũ matũhandĩte igongona-inĩ cia Ngai, matitũhandĩte maũndũ-inĩ matiganĩte, matitũhandĩte maũndũ-inĩ ma kĩmerera, matũhandĩte nyũmba-inĩ cia Ngai. Nĩ njũĩ kwanyu mwanerwo, no nĩ kwahikire mũtumia mũrogi, na akĩhikio nĩ your brother, na atũrĩte amũnyarirĩte, atũrĩte amwangangĩtie, na ti atĩ gũtimenyekaga nĩ kũmenyekaga, no ndũrĩ ũndũ ũngĩka nĩ tondũ ti waku. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa andũ kuma nyũmba-inĩ ciao, maingĩre nyũmba-inĩ ya ũhonokio, tondũ Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa itindo citũ onacio nĩ ngacu. Bwana asifiwe sana. Atĩ itindo-inĩ iria tũratinda onacio nĩ ngacu. Na nĩ ngũthaitha Ngai mũno, na nĩ tũgũthaitha Ngai mũno atũhe mwerekera ũyũ, no nĩ mũhũthũ mũno ũkĩgwetwo, no nĩ mũritũ mũno ũkĩambĩrĩria, atĩ twĩ itina-inĩ cia nyũmba ngacu, itindo-inĩ citũ nĩ ngacu, nyũmba-inĩ citũ nĩ ngacu. Mwathani atũiguĩrĩre tha, Ngai anjiguĩrĩre tha. Ngarora ngona ona andũ arĩa mũracera nao nĩ agacu, ona ithuĩ tũrĩ agacu, tondũ tũtireka, tũtirĩ atheru, tũtireka ũrĩa Ngai witũ arenda, na nĩ tũrathikĩrĩria matũhũhũ kũrĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, inyuĩ tũthiĩte gathabarĩ na inyuĩ, inyuĩ mũĩ kũrĩa tumĩte na wĩra ũrĩa tũrutĩte na ũrĩa twĩharĩirie kũruta. Ngai witũ aromũteithia. Thaburi ĩngĩ ĩngĩikara mũno ĩtakumuthĩtwo nĩ ĩgacaga. Thani ingĩikara mũno itakumuthĩtwo nĩ irotaga na ikagaca. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha tũtikae kũgaca, twagĩte gũkumuthwo na gũthambio na gũtherio nĩ thakame ya ũrĩa ũrĩ hinya, Jesu mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ tũtihana ta arĩa maranĩrĩra makoiga gũtirĩ Jesu, niĩ njũĩ ekuo. Na ndũkamakio nĩ mũndũ tondũ nake no gĩkundi gĩake gĩa kũrĩa na kũnyua aretha. Na to nginya tũrũmĩrĩre ngai cianyu icio mũrenda tũrũmĩrĩre cia maroku. Ona inyuĩ rũmĩrĩrai Ngai witũ. Ngai witũ nĩ Ngai, no tũtikwendwo tũikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũrĩ na ũrĩa kũhana. Jesu akĩaria akiuga njũkĩte gũikia mwaki thĩ. No ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ, kuona nĩ ũrĩkĩtie gwakio? Mũthuri nĩ agakorwo na ariũ atano, atatũ makararie erĩ na erĩ makararie atatũ. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Nĩ ũkahika kũndũ mũtaraiguana na nyaciaraguo, mũkahika mũrĩ atatũ. Erĩ makeyũmba mwena wao nawe ũkeyũmba mwena waku. Na menya kũrĩa wanathinĩkanio, wanathinĩkanio nĩ tondũ wa ũhoro wa Ngai. Andũ aingĩ tondũ managa kũiguana na mothers in law nĩ kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa kĩhandĩtwo thĩinĩ waku gĩkaga kwendeka, tondũ ti hĩndĩ kĩarutia kũnyũrũrio, tondũ wathire gĩtina-inĩ kĩa mũciĩ mũgacu, wathire gĩtina-inĩ kĩa mũciĩ wĩna mageca, ũgĩthiĩ kwambĩrĩria kũhanda ũhoro wa Ngai waku kũu, makĩgarũrania makiuga we nĩwe mũrogi, na nĩ wamarogeire mũriũ wao. Nĩ kũrĩ arĩa mokaga na makahanda ngai ng'eni kũu, arĩa mahikĩte kwanyu, na makahanda ngai ng'eni, na itimenyekaga, na kũngĩ athuri ao nĩ mamenyaga na kũngĩ matimenyaga. Na nĩo mohaga itambaya iria thaka mũno cia kanitha, na nĩo maheagwo itĩ iria nene mũno cia kanitha. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkagacio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ũtugi wa Ngai witũ na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Nĩ twĩharĩrie tũthambio na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ndatigĩrĩire tũgĩthoma ũhoro wa Ebedi-Meleku, ũrĩa wateithĩrĩirie mũnabii wa Ngai kũrutwo irima-inĩ rĩa mũtondo. Kwa mũthamaki kwaiyũrĩte gĩtina kĩgacu. No mũruti ũmwe tu wake wa wĩra, mũndũ wehokeirwo nyũmba ĩyo, ndarĩ mũgacu. Nĩathambĩtio na agatherio nĩ thakame ya Jesu ũrĩa we. Na nĩkĩo nĩarahota kwarĩrĩria ũhoro wa ũnene wa Ngai. Nĩarahota kwarĩrĩria maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩarahota kwarĩrĩria uge wa Ngai. Nĩarahota gũtetera igũrũ rĩrĩ. Ũngĩkĩenda kũmenya mbaro na ĩritũhĩte mwena waku, ĩritũhaga nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ĩritũhaga nĩ arĩa me hakuhĩ nawe. Ĩritũhaga nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ a kĩhumo gĩaku na andũ arĩa makũĩ wega. Ebedi-Meleku akĩmenya nĩ ngũhũthĩria mũthamaki ũyũ wakwa, ũyũ ũhete wĩra, nĩ ngũmũhũthĩria ũru ũrĩa ũrĩ kuo. Ndĩmũtaare na ndĩmwĩre nĩ wehia nĩ tondũ wa kũnyita Jeremia na kũmũikia irima-inĩ rĩa ndoro. Andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩmenya wega ũrĩa mabatiĩ nĩ gwĩka, no matiĩkaga. Nĩ makoragwo makĩmenya wega njĩra ĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũgera no tiyo mageraga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Ebedi-Meleku, maandĩko matwĩrire athire akĩoya ndangari. No getha ateithie mũndũ wa Ngai, amuoherere njegeke na mbaru, ambatio kuma irima-inĩ rĩu rĩa maĩ. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ gĩtina-inĩ kĩrĩa ũrĩ nĩ ũĩ nĩ kĩgacu, no ndũrahota kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai wĩ hau ũrĩ. Ndũrahota kwarĩrĩria uge wa Ngai, ndũrahota kwarĩrĩria hinya wa Ngai. Kĩrĩa ũreka nĩ kũhũra ũrahũra mũno kiugo kĩa Ngai, no nĩ thĩna waku tondũ nĩwe ũĩ ũrĩa mwĩtanĩtio na Ngai. Bwana asifiwe sana. Twatigĩrĩire Jeremia nĩ arutwo irima-inĩ na agĩikara kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Sedekia. Rũgendo rwa Jeremia nĩ rũritũ na rwarĩ rũritũ. Nĩ ũkũũmĩrĩria gũkorwo wĩ Jeremia wa ihinda rĩrĩ? Na ũmenye ihinda rĩrĩ ũgĩikio irima-inĩ rĩa maĩ rĩ, ũraikio wĩ mũrage. Ndũraikio ũgakuĩre kuo. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai nĩ atũhotanĩre mũno. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa investors arĩa mokaga kũ invest indo thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Angĩ marahanda iganda iria mũgũkorwo mũkĩendia ciana cianyu, iria mũgũkorwo mũkĩendia athuri anyu na atumia anyu. Na wandĩke handũ ndĩti ũmũthĩ na ũkurire, na nĩndarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ. Iganda ingĩ irakwo cikũhana cia mbairũ ĩno, no ti cia mbairũ, nĩ cia higo icio ciaku, nĩ cia mani macio maku, nĩ cia maniũrũ macio maku, tondũ gĩikaro nĩ kĩgacu. Tondũ gĩikaro nĩ kĩgacu. Itũra nĩ igacu, bũrũri nĩ mũgacu, kĩrĩa ũrenda no mbeca no ndũrenda ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Andũ nĩ mekwaga ngũ, nĩ mekũrangio kũrĩa marĩ. Arahũkai ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Arahũkai. Arahũkai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte tũhoe matukũ maya makuhakuhĩhio. Ruo rũrĩa rwĩ mbere nĩ rũingĩ gũkĩra rũrĩa rũiguĩtwo. Ruo rũrĩa ruonetwo nĩ rũingĩ gũkĩra rũrĩa rwetereirwo. Mathĩna marĩa maroka nĩ maingĩ gũkĩra marĩa tuonete. Ngai nĩ ekũrũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ na nĩ gĩkũmomora mĩako ya ndamathia, nĩ gĩkũmomora mĩako ya Caitani. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wĩharĩrie ũgĩe na stamina ya magũrũ ya gwĩkinyĩra, na ndũkae kũnoga moko nĩ kũmambarario maroretie na igũrũ kũrĩ Ngai. Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ gĩkũruta wĩra ũrĩa gĩathĩrĩirio kĩrute nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. Nĩ gĩkũmomora mĩako yothe ya Caitani, o na kana ĩrakwo nĩ athamaki kana mothamaki marĩa moimĩte na nja na marĩa mangĩ. Mũndũ mwĩyathi na ngombo, andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, matibatarĩte nĩ kĩrĩndĩ, mabatarĩte nĩ ngoro ĩyo. Mamĩrute thĩinĩ waku, ĩtuo ndawa na ĩkwo maũndũ marĩa maingĩ mone mbeca. Makorobia nĩ mathiru biacara, marigũ nĩ maninu biacara. Biacara nĩ kwambĩrĩria biacara ya andũ. Ũnjigue na ũnyite. Na ndũkoige nĩ kũraihu. Na ndũkoige nĩ kũraya. Kaba ciana cikare gũthoma. No itikaiywo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame athiĩ agetongie nacio. Kaba ciana cikare kumagara itinde mũciĩ. No itikoherio njĩra-inĩ nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Kwĩna ruo no rũtironeka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ndũngĩtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga na ũrĩa ndĩraria. Na ti kuga ona ithuĩ twĩ handũ hega, tondũ ndwĩkira na mũgambo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Na tũtirĩagaga gũkirio tũnua, tũtirĩagaga gũticwo, no ihinda rĩa gũkua ritũ ti ikinyu. Joshua ndakuire ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu, no nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai wa igũrũ rĩconorwo. Nĩ agiririe rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa endete rĩconorwo. Na maguta marĩa Ngai witũ amũheete na amũitĩrĩirie, ndamaconorithirie kũrĩ Akalidei. Arute wĩra namo vile vilivyo, tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiĩconorithia wĩra ũrĩa Ngai ahete, na Ngai ũndeithie na njĩra ya kũhoithia andũ aya mĩhianano. No njage gwĩka maũndũ maingĩ. Mwĩrĩ ũyũ no ũkorwo ũtarĩ mũtheru maitho-inĩ ma Ngai. No ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, ũyũ ũthamakaga, Ngai wa igũrũ, nĩngwarĩrĩria ũthamaki wake. Atĩ ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu niĩ ndigatumia kanua. Jeremia akĩũria, Wũi maitũ-ĩ, wanjiarire nduĩke o mũtetania-ĩ! Wanjiarire nĩkĩ rĩu? Na wĩra ũrĩa ndaheirwo ti niĩ ndathurire? Githĩ mawĩra maingĩ andũ mararuta tio mathuraga? Ũyũ ti niĩ ndathurire. Ũcio tiwe wathurire. Wa gũtetania na andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, mũkehithana. Na kwanĩrĩra ũthamaki wa nduma, na kwanĩrĩra iganda iria irathondekwo nĩ cia ngoma, nĩ cia ahoi mĩhianano, na nĩ cia mĩĩrĩ ĩno yanyu. Ũkĩrai, tũthaithe Ngai ũrĩa we. Arahũkai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tuge Ngai witũ nĩwe Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Na rĩkorwo honeka Ebedi-Meleku ũmwe ũkwarĩrĩria ũnabii wa Ngai. Ũnabii ũrĩa ndĩrarekereria ũmũthĩ nĩ wa kũbĩba mũnene fulani, nĩ wa kũbĩba mũhunjia fulani, no ti wa kũbĩba kanitha wa Ngai. Wĩha ũnabii ũrĩa guo wa kũbĩba kiugo kĩa Ngai. Ũreciria andũ maconoretwo atĩa? Nĩ ũnabii marekereirie tũtaingĩrĩte gĩthurano-inĩ. Na makĩaga gũtaũkwo nĩ kiugo gĩa kũherethu atĩ ũingĩ wa maũndũ nĩ ũtũmaga mũndũ arote. Makĩratha na makaratha na hinya mũno. Na makaratha, ĩhĩ, nĩkĩ ũroiga we? Ndũingĩre YouTube ĩno wone ũrĩa kwarathĩtwo. Kwarĩ kũrathe, haiya. No rĩrĩ, kaĩ ũrathi ũyũ wagĩtũrũrĩra nĩkĩ? Kawarĩ wa Ngai ĩrĩkũ? Kamwaragia ũhoro wa Ngai ĩrĩkũ? Eh, kũngĩ kanitha ona nĩ ũngĩahũrirwo. Tũkĩrathĩra ũthamaki na athamaki, andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ hinya, tũkĩrathĩra ngombo na andũ arĩa eyathi, na tũkĩrathĩra andũ a thĩ yothe. Bwana asifiwe sana. Tũkĩriganĩrwo nĩ kwarĩrĩria ũnabii ũrĩa guo warĩ wa Ngai wa igũrũ. Maithori nĩ maku wĩ wiki, tondũ nĩwe wahingirie ũrathi. Ti mũnabii angĩkaratha na ũndũ ũcio wage kũhinga, ũkamenya nĩ wa mwena ũrĩkũ. Ngĩmũtarĩria na ngĩmwĩra ona athamaki othe a thĩ nĩ hegũkinya handũ mũmenyage athamaki anyu marahoya Ngai ũrĩkũ. Na ngĩkwĩra thĩ ĩno nĩ ĩkũgayũkana. Athamaki arĩa maratũgĩra ihinda rĩrĩ nĩ athamaki arĩa oragani na arĩa egani na arĩa endi mbia nĩgetha ũrathi ũhinge. Na anyũrũrania na andũ matangĩteithũrĩkana. Ũkĩrai ndungata cia baba tũteithũrane mbara. Arahũkai. Sunday twaririe ũhoro wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona tondũ gĩkuũ nĩ kĩrekererie. Na Mũisiraeli ngiuga angĩkorwo kũrĩ ũndũ etĩkĩtie nĩ ũyũ wa kũnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Ndooragagwo. Ndaninagwo. Angĩatuĩrĩire kũũragwo nĩ mũthamaki kana nĩ kĩrĩndĩ, ateng'ere athiĩ kĩgongona-inĩ enyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona. Ũhoro ũcio wathiragĩra hau. Mwathani Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Ngai hamwe na ithuĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na ndũkamakio nĩ andũ haiyaĩ ona acio makũrigicĩirie hau a kanitha na ndingĩcenjia uge ũrĩa Ngai anjĩrĩte atĩ nĩgetha ngenie kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia ngĩkwĩraga twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ thĩinĩ wa channel yakwa ya YouTube tũkĩnyitanĩra nawe rũcinĩ ruo mũthĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38 na nĩgetha tũthiĩ na mbere na raini ya 14. Tuoranirie kĩũria, nĩ gũkuoneka Ebedi-Meleku ũyũ wa kũruta kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩraikio irima kĩrorete gũkunĩkĩrio? Na ti andũ angĩ megũkunĩkĩria ũhoro wa Ngai, nĩ anene na andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ti hĩndĩ mambĩrĩria. Na thĩinĩ wao kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ekwarahũra me ruo mũno, matekũhonio na matekuona Ũndũ ũngĩ tiga kuma harĩ kiugo kĩa Ngai. Na no marĩhonagio na magacoka ũthamaki-inĩ. Githĩ ndwaririkana Jeroboamu o na guoko kuoma ndaririkanire ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Na nĩ ndĩmũthomithĩtie mũno mũno ũhoro wa andũ acio a Ngai. Githĩ ndwaririkana na mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Oigire, Oinĩra kanua ithĩgĩ nĩ tondũ wa mũthamaki ũcio, Jehoshafatu. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ũguo moka no marĩamũkagĩra maũndũ marĩa merirĩirie, metĩkia ũhoro wa Ngai wa igũrũ. Ta rĩu Friday, Monthly prayers. Rĩu inyuĩ mũtimenyaga ũrĩa wabici ĩyo yakwa ĩthiaga rĩmwe. Twĩna Reverend Rachel kwĩ mũndũ watũkorire. No kire o hĩndĩ service yarĩka andũ makĩnyua gacai. Marĩ mwanake na mũirĩtu magĩũka kuru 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 wabici cook. Tũrenda kuona bishop twatũmwo ngake. Ngĩmeera, Inyuĩ mũrĩ atuĩria, na rekonda ici mwĩkĩrĩte gũkũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu nĩ ndoorie, na nginya o nawe wĩ mũtoorie na wĩ muohe nĩ watho. Makĩrorana. Ũrĩa ũmũtũmĩte nĩ njũĩ nũ, na matũmĩtwo nĩ mũtungatĩri. Ũrĩa ũmũtũmĩte nĩ njũĩ nũ. Ngĩmera mũthiĩ, ndamũhe thikũ igĩrĩ tuonane ũmũthĩ Wednesday. Na mũgoka na macini ici cianyu cia kũrekondi ũrĩa ngwaria na ũrĩa ngũmwĩra. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, na ũhoe discerning spirit. Ũkarora mũndũ ũrĩa woka gũgũikia thĩna-inĩ na ũrĩa woka gũgũikia mĩtego-inĩ. Tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ũrarutwo. Atungatĩri kũhĩtwo. Ngĩmwĩra nĩ mweka wega nĩ gũkinya. No mũhana mũhana mũhana. Na thiĩi muge kũrĩ ũcio mũtũmĩte. Ihinda rĩake o nake nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. O na inyuĩ ihinda rĩanyu nĩ mwakinya. Mwakinya kĩgongona kĩna mwaki. Within those 3 days nĩ mũgũkorwo mũmenyete kana nĩ Ngai kana ti Ngai. Ndũkanetigĩre ũgĩtongorio na ũkĩrĩithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ndũkanetigĩre. Rĩu atĩ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakia atĩ gũka na thaa ya rekondi atĩ ũigage ũguo atĩ ũndorereirie. Kama nĩ njũĩ ona ĩno nĩ ĩrarekondi mĩario. Bwana asifiwe sana. Ona kabungo gaka ũhumbĩte gaka tarĩ gothaka nguo-inĩ ciaku nĩ njũĩ nĩ gakamera. Ngai arotũteithia. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩa kũheo roho wa gũkũrana. Na akorwo ndũrĩ na discerning spirit ndagwathĩrĩrio ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩgetha ũkũrane nũ ũyũ mũrarĩanĩra nake. Na mokaga mahang'ahang'ĩte hĩndĩ mũhũmu thomaga kũna na pastor waku ndonekaga ndoka kũruta igongona. Nũ wakwĩra Ngai witũ atũragio nĩ magongona? Nũ wakwĩra mbeca icio ciaku nĩ ibataranĩtie Ngai ataciathĩte? Nũ ũyũ ũrĩa wagũtũmĩte kũrĩ niĩ nĩ akũhĩtithirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhĩtithio wahĩtithirio tondũ ũgũkua mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ tondũ andũ a Ngai maratuĩrio ũtukũ na mũthenya, nawe waga kwĩigua ndũgecirie nĩ kwendwo andũ magĩũka gũkuona wabici. Nĩ kũrĩ matũmĩtwo nĩ ithe wao mũcukani moke magũtege. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ gwathugundirwo njama, Reverend Rachel akĩhũrĩria akĩnjĩra nĩ gũgũka andũ aya na aya na aya, na nĩma nĩ mokire. Bwana asifiwe sana. Na marenda ũndũ mũna na mũna. Ona korwo tũtiũaine wega, maũndũ mamwe tũngiugaga na we nĩ ũkũmenyaga we, na we nĩ ũkũmenyaga mũndũ wakwa. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũteithie. Nĩ ndĩrageragia gwĩciria kĩrĩa gĩatũmĩte Simeoni Mũkurene acererwo nĩ kũmenya ũhoro wa Jesu Kristo. Tondũ ndĩ na ma tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnyinyi, angĩarĩ mũgomo-inĩ ũcio. We athiaga o na mbere na wĩra wake. Thiĩ na mbere na wĩra waku Mwathani egũgũteithĩria hau ũrĩ. Ũkũhonokerio hau ũrĩ. Na Ngai witũ arokũhe roho wa gũkũrana. Bwana asifiwe sana. Mũtirĩ mũranoga nĩ gwetha evidence igũkĩmũraga mũgũkua mũthikwo. Nĩkĩ ũretha? Kĩrĩa ũretha ndũngĩona, ũtangĩũka ngũtarĩrie rĩ, ndũngĩnyita. Bwana asifiwe sana. Ũtangĩũka ngwĩrĩre nĩ kwenda rĩ, na ngũhe karũgano kau wethaga rĩ, haleluya. Ngwĩciria mũtirĩ mwakũrana kũrĩa mũkaga, na mũtikende gũkũrana na mbara. Mũtikende kũmenya na ngũĩ. Ngai nĩ Ngai. Ira naguo tũkĩingĩra na Reverend Leche tũrakorire tuoheirio bara-inĩ. Na arĩa marĩ aitũ mokaga maingĩrĩte direct na matimenyagwo kana kuma na ũndũ ũgũthiaga na mbere. Ta rĩu Mary Ndirango arokire ka ka thiĩ wĩre bishop nĩ Mary Ndirango. Thiĩ wĩre bishop nĩ mwarimũ mũna. Bwana asifiwe sana. Hey. No hinga cikaraga harĩa mĩhĩrĩto-inĩ ya bara. Mona ũkĩingĩra magekana. Ngamera ĩĩ nĩ ndakinya. Ĩkai ũrĩa mũcirĩire gwĩka. Bwana asifiwe sana. Mũtigetigĩre. Mũtikae gwĩtigĩra na mũtikae kũheneka. Mwĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩ moko-inĩ na mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ. Ngai witũ ndekũnyũrũrio. Ngai witũ nĩ Ngai. Na ndũkaheneke. Ndũkanathikĩrĩrie matũhũhũ. Nĩ thĩna waku gũthikĩrĩria. No ũhoeire matũ maku mahonoke rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ndũrĩ hĩndĩ ũkiuma kũrĩa woima. Bwana asifiwe. Wĩ Lilian Christopher, wĩtigĩre atĩ ũroka kũnyona atĩ anga wambagĩrĩria ngakĩ. Thiĩ wĩre bishop nĩ Lilian Wagethe Christopher. Yes, ũndũ ũcio ũnjĩkĩraga hinya. Oh. Mũndũ ũcio nĩ aramenya kũrĩa arathiĩ tondũ nĩ oĩ kĩgongona kĩrĩa e wakĩo. Thiĩ wĩre Archbishop witũ, kwanja manjĩtaga witũ, thiĩ wĩre Archbishop witũ nĩ ng'ania wĩ haha. Oh, good. Tondũ To mũndũ ũcio ndarĩ na thĩna. Ngai arogũthura agũtue Abid, etagwo atĩa? Ebedi Meleku. Ngwĩcirĩtie ũhoro wa Obedi. Ebedi Meleku athire mũthamaki harĩ mũthamaki direct. Nĩ wehia nĩ gũikithia Jeremia irima rĩa maĩ. Akuĩra gũkũ na nĩ ũĩ kũndũ gũkũ kwĩna ng'aragu, kwĩna mathĩna maingĩ. We ũkuona thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Mũndũ ũtaretigĩra tondũ nĩ aramenya ũthamaki ũrĩa athiĩ kwarĩria nĩ ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ aramenya kũrĩa athiĩ. Na reke ngwĩre, andũ aingĩ arĩa mokaga a mabũrũri ma nanja, niĩ ndirĩ ndona ũrũme ta ũcio. Na ti aingĩ mokaga tũkoranwo. Andũ arĩa marĩ arũru, Ngai athondekaga njĩra, agathondeka njĩra, agathondeka njĩra. Ngoima, ngaigua nĩ ndanoga nĩ kũrĩa ndathiĩ ngacoka kanitha-inĩ. Ngerwo hĩ ona nĩ hĩndĩ twakinya ĩ, twerwo nĩ woima, na rĩu ningĩ nĩ wacoka. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ũmakagia mũno. Ngai ndarĩ areka arĩa marĩ a rũru rũrũ makinya mao mahĩngĩcane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tuoranwo tũranaga o hanini mũno. Ũndũ ũcio nĩ ngeretie kũwĩciria. Na matikoragwo moigĩte nĩ maroka. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga gũkũ gũtibukagwo appointment. Matikoragwo moigĩte. Na mokaga na confidence. Nĩ ndirikanaga mũthuri ũgwĩtwo Richard mena mami wao Sarah Ngũmi, na Ngai amũrathime mwĩ harĩa mũrĩ mũrĩ bũrũri wa UK. Maingĩrire makĩrwo ĩhĩ ona no hĩndĩ Bishop oima. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ihinda no rĩgũka. Ngĩingĩra. To Ngai ndarareka ũ strain to ndũrĩ na ũhinga na wĩra ũyũ. Na ndũrĩ mũrĩa ng'ũrũ na ndũrĩ ndĩra thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa ũmakagia mokaga nĩ mũciĩ maroka. Na nĩ moĩ nĩ megũkora baba wao kũu na mamu wao. Ta rĩu tũrakorirwo hau nĩ Mary Ndirango twĩ na Reverend. Tũhurũkĩte o hau o tũkĩaria kiugo kĩa Ngai. O tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Na connection ĩyo nĩ ndĩrageragia kũmĩgitĩra mũno. Mũtigokage mũkanjaga kĩgongona-inĩ, na mwanjaga ũkamenya nĩ ithaa rĩmwe. Thutha wa ithaa rĩu rĩngĩ ndĩ hau. Bwana asifiwe sana. No nĩ rũũru rũrĩa rũnyitithanĩtio nĩ Kristo. Ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie. Nĩ connection ya Kristo. Ngai witũ aromũrathima. Na Ngai witũ aromũririkana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Na nĩ nderire andũ a njatha-inĩ ngĩmera, ta rekei ndĩmwĩre. Na ũndũ ũcio andũ matianyitire. Anointing ĩrĩa ndĩnayo, kamũgate karĩa ndĩnako nĩ ga ciana ciakwa na ka mũndũ wa Ngai. Maguta marĩa ingĩitanĩrĩria. Ndirĩ na hinya mũingĩ wa kũhurunja. Ti wega kuoya mũgate wa mwana ũgaikĩria ngui. Na ti wega gũitĩra ngũrũwe ruru. Ici ciũkaga iteng'erete, kwanja ndungu irathigina nginya haha. Na hĩndĩ ĩyo maihũrĩtie ma kamera gũkũ. Kwĩ handũ he rwĩmbo rũngenagia mũno atĩ nĩ manyitĩte ndotono tarĩ mũici mamũrage. Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma kĩrĩa kĩu kuria gĩikare ũguo. Ndiũĩ kana nĩ kamera kana nĩ internet. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũguo wona ndakwĩra ũcoke kwĩ pastor wanyu coka kwĩ pastor wanyu. To kamũgate karĩa ndĩnako nĩ ga ciana. Ndakwĩra ũcoke kũrĩa ũthomaga ũmenye nĩ ngũrwe ndarega gũitĩra ruru. Niĩ nĩ ndĩthomagĩra kiugo. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua? Ndakwĩra ũcoke kwĩ mũtungatĩri waku ũmũhe gĩtĩo na ũmũiyũkie ũgacoka ihenya. Tondũ mũgate ũrĩa wĩ ndiroo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ wa ciana. Na tondũ Ngai nĩ aragia ũrekererio moko-inĩ ma mũndũ wake. Hallelujah. Ngai arogũteithia. Ti wega gũitĩra ngũrwe ruru. Angĩkorwo Elisha amoririe kaĩ anabii a nyũkwa me kũrĩ, ndũcoke kũrĩ anabii a nyũkwa, ndũthiĩ kũrĩ anabii a thoguo. Aya Theophilus mena mũnabii wao, mena anabii ao. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo maandĩko moigaga, Elisha amerire, kaĩ anabii a nyũkwa mekũ, athamaki arĩa atatũ. Hĩ! Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega. Kaĩ anabii a thoguo mekũ? Rudi kwa baba yako wa kiroho, wacha kunisumbua. Atĩ nĩ ũroka ũgeretie kũhĩngĩca atĩ nĩ wamenya niĩ thomaga kanitha mũna no mũtharaba wa Jesu Kristo. Hĩ, andũ aya a Ngai, Ngai aromũteithia. Bwana asifiwe sana. We nĩwe Ngai anyitithanĩtie nawe. Na nitasimama na wewe usimame kidete katika jina la Yesu Kristo. Ngai amũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno. Na mũtikae gwĩtigĩra. Mũrĩ athure na mũrĩ amũre. Mũtikae kũinainio. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho? Bwana asifiwe sana. Mũkũinainio nĩkĩ thigari cia roho? Haiya, tigai kũinainio thigari cia roho. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Jeremia 38 line ya 12, thome 12, 13 na 14 nĩgetha tũthiĩ na mbere na 14. Nake Ebedi-Meleku ũcio Mũkushi akĩĩra Jeremia atĩrĩ, Oya ndangari icio o na itakunyĩ icio cia nguo, ũciĩkĩre njegeke mwena wa na thĩinĩ wa mĩhĩndo ĩo. Nake Jeremia agĩgĩĩka o ta ũguo. Semeni amen. Nao magĩkĩgucia Jeremia na mĩhĩndo ĩo, makĩmũruta irima-inĩ rĩu, nake Jeremia agĩikara o kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Ũyũ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndageririe gwĩciria mũno kĩrĩa andũ acio mekũgĩrĩte thutha wa service kũrĩa their monthly prayers. No Roho Mũtheru wa Ngai akĩndeithia. Tiga gũtangĩka, githĩ ndũkũranire nĩkĩ kĩaingĩra? Githĩ ndũkũranire? Ngĩrora ngĩona ũira ũyũ wa Ngai witũ nĩ ũkũbatara hinya wa Ngai, Nĩ ũkũbatara ũũgĩ wa Ngai na nĩ ũkũbatara ũmenyo wa Ngai. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno ya mũthamaki Zedekia, ndataũkĩtwo wega nĩ Ebedi-Meleku. Ndataũkĩtwo wega nĩ Ebedi-Meleku. Ndamenyete Ebedi-Meleku ararĩrĩria Ngai ũrĩa we. Ndasapotire ũthamaki wa Zedekia ũhatĩrĩrie ũnabii wa Ngai. Nowe ũgwetha gũthiĩ, nowe ũgũthiĩ gwetha itakunya ici na ndangari ici. Nĩũngĩona kĩndũ kĩretwo itakunye nĩ Bibilia na ndangari, nĩ ndangari nginya ona iranunga ngũngũni. Watiga kwa mũthamaki gwetagwo gwekagwo mũno mũno fumigation. Kũngĩarĩ na ngũngũni nyingĩ mũno na nyenje. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ gwekagwo fumigations, ĩkoraga nyenje na kĩ na maũndũ marĩa mangĩ na gũgagĩtherio, ngwĩciria ciakĩrĩ ndangari theru. Na mũndũ ũyũ nĩ amenyaga harĩa irĩ. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera ya gũkũhonokia. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgerera ya gũkũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Na tondũ maũndũ mangĩ andũ andũ meragwo makona tarĩ ng'ano. Ira nĩguo ndĩronagia Reverend Rachel message ya andũ acio ndaheire appointment ya rũciũ ũmũthĩ Wednesday ũrĩa mandĩkĩte. Eh, usikose kutuona tuko na pesa, tulipata kitu kidogo. Tarĩ mbeca itũmaga andũ monwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ tũrabatarania ũũgĩ na hinya ta wa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ebedi-Meleku. Ũtaramakio nĩ ũtonga ũrĩa wĩ gwa mũndũ ũgwĩtwo Zedekia. Na ũtaramakio nĩ position ĩrĩa aigĩtwo nĩ mũthamaki na wĩra ũrĩa ehokeirwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki. Arĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Nĩ message ĩyo ngwethaga. Ndikũgweta marĩtwa. Good evening, Archbishop. My name is blah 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 blah. We spoke with you on Friday after the service and we scheduled an appointment for Tuesday or Wednesday at 11 a.m. Exactly 11 a.m. I am going through a very tough time financially. Praying to see you then. Ũyũ nĩ mwanake. Please. Hata nikikuja kesho ama hiyo Wednesday nilipata pesa mahali nilikuwa natafuta. Nikuletee ngapi? Andũ a Ngai. Ũcio mwanake onake nĩ kũgeria. Mbeca tũtiagaga gwĩtia nĩ twĩtagia. No icio ciaku tũtibataire nĩcio. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ thutha wa ũguo Zedekia ũcio mũthamaki akĩrekania Agĩĩtithia Jeremia ũcio mũnabii athiĩ harĩ we, monane itonyero-inĩ rĩa gatatũ rĩa nyũmba ya Jehova. Nake mũthamaki akĩĩra Jeremia atĩrĩ, Nĩngũkũũria kaũndũ, na menya ũũhithe ũndũ o na ũrĩkũ. Haha ndirathomete, na harĩa itathomete ndĩmwĩraga andũ a Ngai ndirathomete, ona ndirataũkĩtwo nĩ raini ĩno ya 14, nĩ hĩndĩ yaingĩra mũtwe tũgĩthoma 14 na 15 na 16, no nĩ ndamaka tondũ ndiataũkĩtwo atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa Jeremia kũrutwo irima rĩa maĩ nĩ etirwo kando nĩ mũthamaki. Ta reke tũigue ũrĩa arenda kũmwĩra. Harĩa thomete ndĩmwĩraga nĩ thomete, na harĩa itathomete ndĩmwĩraga ndithomete. Bwana asifiwe sana. Na ndigũkwĩra nĩ thomete ngariganĩrwo. Ndikũmwĩra nĩ thomete ngariganĩrwo. Laini ya 14. Ta reke tũmĩcokere rĩngĩ. Ningĩ thutha wa ũguo Zedekia ũcio mũthamaki akĩrekania agĩĩtithia Jeremia ũcio mũnabii athiĩ harĩ we, monane itonyero-inĩ rĩa gatatũ rĩa nyũmba ya Jehova. Nake mũthamaki akĩĩra Jeremia atĩrĩ, Nĩngũkũũria kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Na menya ũhithe ũndũ o na ũrĩkũ. Hĩ! Hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩĩra Zedekia atĩrĩ, Ingĩkuumbũrĩra ũhoro-rĩ, githĩ ti kũũraga ũkũnjũraga? Ningĩ, o na ingĩgũtaara-rĩ, ndũrĩ hingo ũngĩnjigua. Ĩĩ, oo. Bwana asifiwe sana. Atĩ o na ingĩgũtaara-rĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjigua. Hĩ! Nĩ rũgano rwĩna cama mũno na rwĩna Ngai mũnene. Tondũ ũcio mũthamaki ti Zedekia akĩĩhĩta na hitho, haleluya, akĩĩra Jeremia atĩrĩ, O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, ĩ rĩu mũthamaki nĩehĩta na Jehova, o we ũrĩa watũheire muoyo ũyũ tũrĩ naguo-rĩ, ndikũũraga. No ehĩta na kĩ? Na hitho. Hĩ, haha hena gĩcunjĩ kĩna gĩtarĩria andũ a Ngai. O na kana ngũneane moko-inĩ ma andũ arĩa macaragia gũkũruta muoyo. Oh, ũguo mũthamaki nĩ ũĩ nĩ kũrĩ na andũ macaragia kũruta Jeremia muoyo. Na nĩ ũĩ ndũngĩmũneana kũrĩ o, na ũngĩenda kũmũneana no ũkũmũneana. Reke tũthome raini ya 17. Thutha ũcio Jeremia akĩra Zedekia atĩrĩ, Jehova Ngai mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, 'Ũngĩkorũo nĩ ũkuumagara ũthiĩ harĩ anene a mũthamaki wa Babuloni, nĩ ũgũtũũra muoyo, wee mwene na itũũra rĩrĩ rĩticinwo na mwaki. Kaĩ, ta reke njuge kaũndũ kanini nĩgetha ũnyite. Kaĩ Jeremia o nawe tondũ nĩ hĩndĩ woima irima-inĩ-rĩ, o na ndũninĩte mathaa-rĩ, ko ũtangĩnyihanyihia ũrathi? Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũrutani-inĩ. Kaĩ ũtangĩnyihanyihia ũnabii ũyũ? Na rĩu nĩwona Jeremia onawe tũkũhunjĩria ũmũthĩ, githĩ mũthamaki ti gũgwĩta agwĩta na hau akĩenda gũkũria kaũndũ na hitho? Githĩ ndarĩ na kaũndũ arenda ũmumbũrĩre? Bwana asifiwe sana. Wĩra wa Ngai ndwĩhithĩka. Wĩra wa Ngai ndwĩhithĩka. Na wĩra wa Ngai nĩ ekũũrũĩrĩra ũrĩa arenda kũũrũĩrĩra tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wangenia mũno. Ndithomete wega raini ĩyo ya 14 na 15 no nĩ ndataũkwo nĩ maũndũ manene mũno marĩa tũgũshare nawe. Ta thikĩrĩria ũigue atĩ nĩ ũgũtũũra muoyo wee mwene o na andũ othe a nyũmba yaku. Ũcio nĩ mũthamaki werũ. No rĩrĩ, verse 18, no rĩrĩ, ũngĩaga kuumagara ũthiĩ harĩ anene a mũthamaki wa Babuloni, Itũũra rĩrĩ nĩrĩkũneanwo moko-inĩ ma Akalidei, marĩcine na mwaki, o nawe ndũũhonoka. Hi! Ta makwa nake Jeremia nĩ kũgeria ndaratigithĩria. Haleluya! Tũtigũtigithĩria ũhoro wa gũtetera kiugo kĩa Ngai witũ. Jeremia nĩ aramenya mũndũ ũyũ nĩ ũgwati. Sedekia arĩ mũthamaki na arĩ ũgwati, no ndatigithĩirie. Eciragia tondũ nĩ amũruta irima-inĩ rĩa maĩ na nĩ athana na nĩ aneana ndangari cia gwake, makanjũ marĩa matarũku na magoti marĩa matarũku maranunga kũguma. Eciragia Jeremia nĩ egũthiĩ na bĩba yake. Agĩkora ti Jeremia, nĩ Ngai. Agĩkora ti Jeremia, nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Atĩ nawe ndũhonoka woiga ũgũtigwo gũkũ. Ũgũcinwo nĩ Akalidei ũrore na hamwe we. No woimagara ũthiĩ na mũthamaki wa Babuloni. Tondũ Zedekia aarĩ ũmwe wa rĩrĩa ũnabii warekagĩrĩrio wa kwĩyoerwo nĩ mũthamaki Nebukadinesaru mĩaka 70. Na andũ aya ona matahwo mĩaka ĩyo 70, ũririkane Ngai nĩ amarathimĩire kũrindũrwo-inĩ kũu. Makĩĩrwo na mũrĩ atahe-rĩ, gũkũ nĩmũrĩciaraga, nĩmũrĩhikanagia, na irio cia mĩgũnda yanyu-rĩ, no mũrĩcirĩaga. Nĩmarathimĩirwo ũndũ ũcio. Ũguo Jeremia ndoigũkagwo ũrĩa oigĩte kĩambĩrĩria. Na ũngĩkĩenda gũtuĩka mũnabii mwega, tiga kuugũkwo. Tiga kuugũkwo. Bwana asifiwe sana. Tiga kuugũkwo. Ĩ yaku reke ĩkorwo arĩ ĩ, na ca yaku ĩgakorwo arĩ ca. Ona kwahĩtana tiga kuugũkwo ũrĩa ũigĩte mbere. Tiga kuuma reri-inĩ. Ta reke tũigue raini ya 19 mũthamaki Zedekia ekuuga atĩa. Nake Zedekia mũthamaki agĩkĩĩra Jeremia atĩrĩ, Nĩngwĩtigĩra Ayahudi arĩa meneanĩte harĩ Akalidei, ndikae kũneanwo moko-inĩ mao, nao maaninge itherũ ihunyũku. Haleluya! Etagwo Jehova. Mũthamaki Zedekia aroiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gwĩtigĩra aretigĩra ndakae kũneanwo kũrĩ Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na aneanwo moko-inĩ mao kũrĩ Ayahudi. Sorry, ta reke njokere. Nake Zedekia mũthamaki agĩkĩĩra Jeremia atĩrĩ, Nĩngwĩtigĩra Ayahudi arĩa meneanĩte, nĩndanyita, arĩa meneanĩte harĩ Akalidei. Ndikae kũneanwo moko-inĩ mao maninge itherũ, nao maninge itherũ ihunyũku. Amen. Ugai ameni nene. Nĩ kũrĩ andũ me itherũ ihunyũku. Kũrĩ andũ me ithako ihunyũku nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nake Jeremia akiuga atĩrĩ, Aca, matingĩkũnengerana, matingĩkũneana harĩ o. Ndagũthaitha ũigue mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ macio njarĩtie wega nawe, maũndũ macio njarĩtie nawe. Hĩ! Ndagũthaitha ũigue mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ macio njarĩtie nawe. Ũguo nĩ kwaga twagaga kũigua mũgambo wa Jehova maũndũ-inĩ marĩa mothe Ngai atwarĩirie. Ũũi! Ngai tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku. Na ũmenye mũgambo wa Jehova ndũkenagia andũ othe. Ndũkenagia andũ othe. Mũgambo wa Jehova ndũkenagia andũ othe. Bwana asifiwe sana. Tondũ weka ũguo nĩũkona wega na wee mwene ũtũũre muoyo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Reke tũthome 21. No rĩrĩ, Warega gũthiĩ-rĩ, ũhoro ũyũ nĩguo Jehova anyonetie. Jeremia, atĩrĩrĩ, ndũgũtiga kũratha. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue ũrĩa Jehova amuonetie. Atĩrĩrĩ, andũ a nja othe arĩa matigĩtwo nyũmba ya mũthamaki wa Juda nĩ magatwarĩrwo anene a mũthamaki wa Babuloni. Nao nĩmakoiga atĩrĩ, 'Arata aku arĩa mũmenyaine nao nĩo makũheenetie, magagũkĩria hinya, na tondũ wa ũrĩa magũrũ maku marikĩte mũtondo-inĩ, nĩmakũhutatĩire magagũtirika. We! Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 23, nao aka aku othe o na ciana ciaku nĩmakaneanwo harĩ Akalidei, nawe ndũkahonoka. No nĩũkanyitwo nĩ mũthamaki wa Babuloni, na wee nĩwe ũgaatũma itũũra rĩrĩ rĩcinwo na mwaki. Icio nĩ ciugo nditũ. Raini ya 24 ĩkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Zedekia agĩkĩĩra Jeremia atĩrĩ, menya ũreke mũndũ o na ũmwe amenye ũhoro ũcio, nawe ndũgũkua. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ harĩa twĩragwo tũkururĩre. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ mũĩ andũ aingĩ nĩ makuaga nĩ kanua? Andũ aingĩ nĩ moragagwo nĩ kanua. Twagĩa kĩrĩko nawe ithuĩ-rĩ, na ndũrona mũthamaki Zedekia ũrĩa erire Jeremia, menya ũreke mũndũ o na ũmwe amenye ũhoro ũcio, nawe ndũkua. Ũguo andũ aingĩ nĩ makuaga nĩ kwaria na kũ break rĩngĩ kĩrĩko. Mwathani Ngai arotũiguĩrĩra tha. No ta reke tũigue raini ya 25. No rĩrĩ, anene mangĩigua atĩ nĩnjarĩtie nawe, nao moke kũrĩ we, makwĩre atĩrĩ, 'Tuumbũrĩre maũndũ marĩa wĩrĩte mũthamaki. Haiya, menya ũtũhithe na tũtikũũraga. Ĩ rĩu nĩ atĩa haha? O na ningĩ ũtwĩre ũrĩa mũthamaki akwĩrĩte-rĩ, Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo ũkĩmeere atĩrĩ, 'Nĩ gũthiĩ ndathiĩte kũgũĩra mũthamaki thĩ o mbere yake, ndĩmũthaithe nĩgeetha ndakanjookie nyũmba ya Haleluya, nyũmba ya Jonathani nguĩre kuo. Nĩ mwaririkana ũhoro wa nyũmba ya Jonathani? Atĩ rĩu Jeremia oige atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ekũrio nĩ anene, nĩ egũikario thĩ nĩ anene, nĩ abarũthi, nĩ a Akalidei acio. Hĩ! Rĩu nĩ aheo advice nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Zedekia. Atĩ tondũ nao anene no moke makũnyite makũrie ciũria. Mere, we nĩwe wokĩte gũthaitha. Ndigagũcokie nyũmba-inĩ ya Jonathan. Jonathan. Bwana asifiwe sana. Na ũmenye nyũmba ĩyo yatuĩtwo kĩĩ? Ngwĩciria nĩ mũraririkana. Hĩ, nĩ rũgano rwega rwĩna Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 27, na rĩrĩ, thutha wa ũguo anene othe magĩgĩthiĩ he Jeremia. Makĩmũũria ũhoro ũcio, nake akĩmahe ũhoro ũcio, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa aathirũo nĩ mũthamaki. Roho wa ũũgĩ. Tondũ ũcio magĩgĩtiga kwaria nake, nĩ ũndũ ũhoro ũcio ndwekũũĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Ndwekũũĩtwo ũrĩa ũtariĩ. Ngai, tũiguĩrĩre tha, Mwathani. Haha nĩ ndagĩa na ũrutani ũngĩ mũritũ mũno, na nĩ njũĩ onawe nĩ wagĩa na ũgĩ wa mĩario. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie. Maandĩko maroiga raini ya mũico ya Jeremia 38 verse 28, Nake Jeremia agĩgĩtũũra kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri o nginya hĩndĩ ĩrĩa Jerusalemu rĩatunyanirwo. Ũguo ndoragirwo nĩ Mũthamaki Zedekia. Oh, ũguo atungatĩri aingĩ tũthiraga nĩ kanua. Ũguo mũndũ ũyũ wa Ngai ũthiraga nĩ kanua. Githĩ ndũrona Mũthamaki Zedekia nĩ arataara Jeremia akamwĩra ũrĩa ekuuga, tondũ nĩ oĩ protocol ya watho ũrĩa ĩhana. Na nĩ moĩ nĩ manyararĩte mũno Ngai wa Isiraeli. Na nĩ marĩ mawatho marĩa matuĩtwo. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Haha no hakorwo nĩ ta harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Nĩ tũkũharora na njĩra nyingĩ, tondũ nĩ harĩ roho wa ũgĩ, nĩ harĩ roho wa ũmenyo na ũtaũku, na ũkoragwo ũhithĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ta harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, rĩrĩa ndigiri cia ithe ciorire. Na ndigiri cia ithe ciora, makĩrwo nĩ Joasu mathiĩ magethe ndigiri na ndungata ya ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga mathire makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ e gũkũ. Na kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Gwĩ kũndũ kũna thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma anabii mĩgambo ĩno ĩrahanana. Tũtikuga nĩ kũhenania. Tondũ Saũlũ aitĩrĩrio maguta atũnganire na ithe mũnyinyi. Nake ithe mũnyinyi wa Saũlũ akĩmũũria, Kaĩ mwagĩthiire kũ? Akĩmwĩra, Twathiire gũcaria ndigiri. Na tuona ndigiri itikuoneka-rĩ, tũgĩthiĩ gwĩ Samũeli. Ithe mũnyinyi rĩrĩa aiguire andũ aya nĩmonanĩte na mũndũ ũgwĩtwo Samũeli, na Samũeli aarĩ mũthĩnjĩri-Ngai ũmwe wa arĩa anene mahinda-inĩ macio, o na ũmũthĩ, kiugo gĩake. Akĩmũũria, Hĩ, ta njĩĩra ũrĩa Samũeli akwĩrire. Akĩmwĩra, Samũeli nĩatwĩrire o ro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie that conversation. Nĩ kũrĩ kũndũ ũrutaga paragraph ũkuhĩhie ũhoro. To maũndũ nĩ maingĩ, nĩ mwaigua? Bwana asifiwe sana. Nĩatwĩrire o wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. No ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samũeli aamũheete ũhoro waguo-rĩ, ndaigana kũmwĩra. Thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Agire kũmwĩra nĩkĩ, baba ũnyinyi nĩ njitĩrĩirie ũthamaki, maguta ma ũthamaki. Ta ririkana hĩndĩ Ngai akaĩirwo nĩ Samueli. Akĩmwĩra Saũlũ angĩmenya nĩ ndambata kwa Jesii, angĩmenya nĩ ndambata kwa Jesii, no anjũrage. Kua kagondu Samueli, ũmwĩre wathiĩ kũndutĩra igongona. Na nĩũĩ rĩarĩ igongona rĩa maguta. Ngai witũ anyitaga kĩambĩrĩria ũguo, anyitĩte kĩrĩkĩro ũguo. Bwana asifiwe sana. Ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩ discussion. No nyende kũigua mawoni maku tũgĩtũngana rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ti kũhenania Jeremia ahenania, nĩ mataro aheo. He ciugo wĩkagĩrwo kanua nĩ mũndũ cia gũkũrũgia rũrigi. Tondũ nĩwe wĩna ũgĩ wa harĩa ũrathiĩ tondũ nĩho ekumĩte. Rĩu kwĩ hĩndĩ twanyitĩtwo nĩ gũkũ DCI, mũirĩtu ahenanĩtie na nĩndanamũhe ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Akĩenda acokerio taithi yake. Ndathiĩ arĩa ndakorire manjĩrire andĩka ũna na ũna tondũ twarora we wĩ mũndũ wa Ngai. Agagũkĩria thĩna-inĩ ũcio. Handũ ha Sedekia gũcirĩra thakame ya Jeremia, kaba amũhete ciugo cia ũũgĩ, ciugo cia ũmenyo iria ikũmũrũgia thakame-inĩ ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Ndiũĩ kana nĩ twataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai nĩ arekagĩrĩria ciugo cia ũũgĩ cia gũkũrũgia handũ. Na andũ a Ngai manahũthĩrĩrwo ciugo cia ũũgĩ na ciugo cia ũmenyo cia kũgiria thĩna wonekane. Ona maũndũ marĩa andũ a Ngai mekagwo, ta rĩu ta rora mũndũ ta Paũlũ. Thigari imwetereire harĩa kĩhingo-inĩ kĩa Jerusalemu. Gũgĩkorwo kwĩ mũtumia watigĩte gĩkabũ gĩake kĩa marigiti ya kũu. Agĩikio gĩkabũ-inĩ akĩrũgĩrio ndirica. Mũthuri mũgima ũrahunjia gospel. Nĩ ciĩko cia ũũgĩ na nĩ ũũgĩ ũrĩa Ngai arekagĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩyo cia kũhonokia andũ ake. Githĩ ndũrona ona andũ acio merwo nĩ Jeremia ũguo matiatindanĩrĩire? Na nĩ ma, arĩ o ithaithana-inĩ, tondũ ona gũikio irima githĩ to kũragwo oragagwo. Na ndũraririkana harĩa rũgongo he handũ athaithĩte mũthamaki ndakae kũmũraga, atanaikio nyũmba-inĩ ĩyo ya mũndũ ũcio ũgwĩtwo Jonathani. Rĩu nake ũcio akaga nyũmba cia kũninĩra andũ a Ngai ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩwe wĩkagĩra ciugo tũnua cia thũ ciaku ikũhonokie, na ikũhonokagia na ũũgĩ wacio harĩa irĩ. Bwana asifiwe sana. Ta niĩ he mũthigari wandeithirie mũno akĩnjĩra statement ndĩandĩkagwo ũũ tondũ ndũrĩ na ihĩtia. Taithi nĩ ĩrutagwo, icunjĩ cia ikũmi nĩ irutagwo, maũndũ ta macio. Ona ithuĩ nĩ tũĩ watho wa Ngai nĩ wĩtĩkĩrĩtie. No rĩu ĩno nĩ bitina, nĩgetha ũrũge bitina ĩno rĩ, ũkaheo ũgĩ ũringaine na handũ hau. Tondũ ũngĩkorwo na experience nginya ya magoti-inĩ, na nĩkĩo Ngai erire Musa ethe andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩgetha mamwakĩre kĩgongona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Nĩ mwanyita andũ a Ngai? Ĩni. Mwarĩ wa Saũlũ ũrĩa wahikĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Hĩ, acio kwanja marĩ na bituko ĩ, tondũ he kũmĩhianano oimĩte nakĩo gwa Saũlũ. Agĩkomirie hau gĩtanda-inĩ kĩa Daudi. Ngai nĩ atũteithie mũno. Amen. Hallelujah. Ũmũthĩ nĩ tũgũtũngana na inyuĩ mathaa-inĩ ma Jambo Radio kuma thaa kenda na tũgũkorwo gũkũ tũrĩ na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ ngenaga ndamuona tũkĩnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha tũhunjie mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network kuma thaa kenda na nuthu gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai witũ egũtũteithia. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio tũrĩ rũgendo-inĩ rwa atũmwo, thabarĩ-inĩ ya atũmwo, nĩgetha tũhote kũmenya wĩra ũrĩa atũmwo marutire. Tũngĩgĩa na ũndũ twĩthomaga nĩ mwega, nĩgetha tũgathiĩ tũkĩũhĩgaga. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twathomire ũhoro wa ibuku rĩa James, na norĩo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere narĩo, Ngai atwĩtĩkĩrie na atũhotithie, nĩgetha tũigue harĩa twakinyirie, ũrĩa ũhoro ũtariĩ, na ũrĩa ũhoro ũhana. God bless you. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ona athuri na atumia. Ndaria kĩrathimo. Ngai wĩra ũyũ nĩ waku, Rathima wĩra wa moko ma andũ aya, nĩgetha nao mehokeke kũruta indo ciao kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Arĩa mekũruta indo ciao paybill namba-inĩ, namba-inĩ ciakwa cia thimũ na akaunti namba-inĩ ya kanitha, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Na tondũ nĩwe ũhotaga gwathana, athana nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Nĩ njũĩ our mom ũmũthĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na nĩ ekũmũhotithia gũkorwo akĩingĩra ndĩmũtige moko-inĩ make nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.